Goko ni gwa Giko Podcast na nini wanyu Kim Kimzi. Henaga video karathita mwaki wa mafefe goko nenda-ini Kamuthe Ngai na Kezia wa Kariuki. Remember niga TBT kega muno. Nigo Muthe Ngai na Kezia wa Kariuki mathiete thiini wa kanitha imwe na kwari na mushango wa gwakithia kanitha. Na ni gwakinyire ni hingo ya Kezia wa Kariuki kuji introduce na niho atarageria ati makiana na Muthe Ngai uria Muthe Ngai ari muceke ati jine uriri ni amuhinyaga ni gucekeha no riri itana mwikira video ino makuri koro Kezia wa Kariuki ni amenyaga maundu maria mari mbere wake mwaka umwe kana miaka iri kana miaka itatu yokaga angenegeirwo microphone iyo arie agiaugire ciugo igiri Mwathani agocwo andu a Ngai ndi muhonoki na ni nyenda Mwathani na ndire na undu wa kuga Ngai wa muoyo amurathime oguo no uguo Kezia wa Kariuki angiaugire tondu ga video ini gaka ni aritie na karia wega no ndamenyaga kindu kana undu uria wi mbere yo Kezia wa Kariuki karia na goko ni Giko Podcast. Please, video ino ikirika jira maoni maku ni mariko. Please subscribe. Yo Kezia wa Kariuki akiaria. Mwathani agocwo. Amen. Praise God. Amen. Muriega. Ana ndi mwega. Njitagwo Kezia wa Kariuki kana wa Ngai uyu rona. Ndaka mwetire. Ndamumenyire atare na nyama ona. Ane hinya gore. Etigare baraina hari agatigina. Hehede atare kanyamo na kamwa. Ruthia roto. Na Ngai nake murathimete na kamwika wega. Na koguo tucokerie Ngai ngatho ni undu wa undu ucio. Ni ngenete gukinya guku. Ni ndamura njitagwo? Ni ndauga. Na tunyite tugeni guku tuke twake nyumba ya Ngai na kirikaniro gikiandikwo gitiandikirwo maundu mothe mega handu thoma gukaigwa ta hagutema hakiwa thoma ukaigwa ta hakuhinyiriria na tondu gukoretwo gukirwo maundu mega ri no wega njuge kaundu kangituma hihi kahota kwa gukenia no uria kuri nima ate gwaka nyumba ya Ngai cikuiganu wahota gukorwo ukite gwaka nyumba ya Ngai na ni wirutanirio no kaheana thimiti nyingi muno ona ni wirutagira na moko maku angikorwo nduri na mbeca ungiheana no ni atiriri nyumba yo ya Ngai uraka umenye nyumba ya Ngai ndigagutwara iguru nyumba ya Ngai ni haria aria theru monganaga kugoca Ngai undu ucio ti muiganu ugatuma wone Ngai undu ucio ti muiganu gugutwara matu koguo gikorwo ni wirutanirie muno tigirira nyumba ya Ngai ni yari kana ni yagira undu ucio ti muiganu ngoro yaku ri yuyainete na Ngai ngoro yaku ri ni riteithikagira thiini wa nyumba iyo koguo ugiaka nyumba ya Ngai umenye ati giki ni kiungano kia aria theru ti ithuothe twi haha tukona Ngai ni tondu wa maundu matiganite no ni kuri aria makona Ngai maya gukorwo matirutagira muno horo-ini wa kuheana thiini wa nyumba ya Ngai tondu hihi matiri mahota gukorwo matirutagira muno hindi iria kwina miako na harambe no uhoro ni atiriri ni moi fata wa nyumba ya Ngai fata wa nyumba ya Ngai ti muiguage ati mukanitha yanyu ni thaka na murakirira arika fata wa nyumba ya Ngai ni ngoro yaku ri ni riteithikagira kundu kou nyumba iyo ya Ngai ri ni gaguteithia kuonana na Ngai nyumba iyo ya Ngai ri ni gutuika kiguni kuri ngoro yaku kigongona kiria gigwakwo haria ri ni kiri kwaragiriria kigongona kiu ni kiri kwaragiriria atawati ni nguhunjagia ri ndaikinya hau. Hi, sit down. Thank you so much. No nginya andu mathii nyumba-ini ya Ngai makamugocere kuo tondu guo maandiko maugaga pastor nĩ ndatirika muno nĩ tondu